Nĩ ngava cioma nĩ wakorwo wetereire ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩhĩtũku twarĩ o haha na ndereti twarĩ nayo, na mũthenya ũmũthĩ tuga atĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo gũtigĩrĩra atĩ we ũratwĩrora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thutha waguo nĩ wateithĩka. Kiumia kĩu nĩ twakorirwo ngĩamũkĩra ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria, na andũ aingĩ magĩkorwo magĩkindĩra ndereti ĩno makiuga atĩ nĩ mahutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ gũkorwo ihiko ciao nĩ cithingithingĩtio nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ amwe thĩinĩ wa kĩhiko kĩao makoretwo na ndereti twarĩ nayo mũthenya ũcio, andũ gũkorwo meyendete mũno makĩria matekũmaka kana kũmakĩra mawĩgwi ma endwa ao. Nĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgũthiĩ nayo na mbere ngĩetĩka wa Maureen Wanjirũ. Thĩinĩ wa studio ngĩrĩ na ageni twarĩ nao kiumia kĩu. Tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, makorwo magĩgũteithĩrĩria gũcokia ciũria ciaku. Ngũkorwo ngĩmahe mweke makorwo magĩkũgeithia na metambũre na marĩtwa mao. Karibuni tena sana. Asante. Tũkwambĩrĩria na Masi. Ah, nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni rĩngĩ, na nĩ thengiũ mwĩroreri wa Kĩheo TV. Twenda gũgũkaribisha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya narcissistic kana narcissistic disorder. Tũthiĩ na mbere na gũthoma na kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũteithania kana gũteithia arĩa twĩ nao maragerera mũrimũ ũcio. Ndũkahutie mĩtambo yaku, ikarwo hau, tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno. Karibu tena sana. Thengiũ mũno, Maureen, nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Gũcokeria Kĩheo TV oro hamwe na Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ oro hamwe na mwĩroreri ũcio wĩ hau agĩtwĩrorera, agĩthikĩrĩria. Rĩu ũmũthĩ tũkĩrĩ tayarĩ gũikara thĩ na gũthoma. Nĩguo. Yes. Thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra ihoya ritũ na mũgetĩkĩra gũcoka gũkũ gwitũ o rĩngĩ, na tũgũkorwo ta rĩngĩ tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkania mũno makĩria Gabriel, hihi ta rĩngĩ narcissist nĩ kĩ, nĩ kĩ ta rĩngĩ kĩakorwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko? Okay, narcissist, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twaugire nĩ mũndũ wĩyendete mũno gũkĩrĩrĩria kawaida, mũndũ ũtacugurikaga na mawĩigwi ma andũ arĩa angĩ, eroraga we o we mwenyewe. Nĩ mũndũ ũiguaga tarĩ we kĩndũ gĩa bata biũ thĩ ĩno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, na rĩu maũndũ akoragwo arĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre, maũndũ mothe endaga macoke Nĩ make. kũrĩa kũrĩ we, na rĩrĩa kwahĩtio mahĩtia matikanyitithanio nake. Nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio. So tukiuga narcissist nĩ marĩ mĩtugo ĩtũmaga arĩa menao mathĩne mũno, no magakorwo makĩigua wega nĩ ũrĩa mareka. Rĩu we ũhikĩtio nĩwe kana ũrĩa ũhikanĩtie ũkahikia narcissist rĩ, we ũkoraga mbere ya andũ monekaga ta mũrĩ perfect couple, mũhana ta mũthuri na mũtumia, andũ ega mũno, andũ maikarĩte wega, no mwacoka na mũciĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ arakũhinyĩrĩria, nĩ arakũmanipulate, nĩ arahenania, nĩ areka maũndũ maingĩ mũno marakũhinyĩrĩria, no na ndũngĩhota kwĩyaria. O rĩrĩ waria, wageria kuga kaũndũ, akagarũraga agatua rĩu we nĩwe ũtũmĩte agwĩke ũguo kana we nĩwe wĩna mahĩtia. Hĩndĩ ciothe o mationekaga mena mahĩtia, makoragwo marĩ perfect, na hĩndĩ ciothe waikara nao we nĩwe ũkoragwo na mahĩtia. Yes. Wow. Matarani maci, hihi ta rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ta rĩngĩ ũraranĩria na andũ, hihi ta rĩngĩ mbara cia kĩmũciĩ nĩ yakorwo imwe igĩcũngĩrĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ a gũkorwo a narcissist? Ĩĩ, mũno mũno. Na nĩ hakoragwo hatarĩ handũ hahũthũ mũno, nĩ tondũ rĩu nĩwona aya nĩ andũ nĩ magimara. Kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ harĩ bata wa kũrũnga mũtĩ ũrĩ o mũnini. Rĩu haha warũngara rĩ, rĩu kwanjia kũmwĩra nĩ ũkũnindi gũcenjia haha na haha, ũcio ndoĩ ũguo. Koguo nĩ tũrona ihiko nyingĩ mũno andũ magĩtigana, na nĩ matiganaga mĩaka ĩthiĩte mũno. Ĩ, mũndũ akona ndarenda gũthiĩ na mbere na kũvumilia, agatigana na kĩhiko kĩu. Kana rĩmwe nĩ ũkũigua mũndũ akwĩra, ona rĩngĩ mũndũ rĩngĩ spouse wake nĩ akuire, nĩ agũkwĩra, "Mũthuri wakwa ũguo nĩguo ahanaga," kana, "Mũtumia wakwa ũguo nĩguo ahanaga." Ũkona nĩ mũndũ wakirĩrĩirie mũno mũno mũno. Koguo ihiko nyingĩ cirĩ na andũ acio marĩ na disorder ĩyo. Ĩĩ. Wow, nĩ ngatho mũno mũno makĩria, bwana Gabriel. Yes. Hihi ta rĩngĩ mũno mũno makĩria tuonaga ta rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ego ya athuri, rĩmwe ta rĩngĩ nĩyo mũno mũno ĩracũngĩrĩria ta rĩngĩ hiko ingĩ gũkua mũno makĩria. Nĩ ũkuona ta rĩngĩ ego ya athuri mabatiĩ gũkorwo nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩci control in a way? Thĩna rĩ ti ego tondũ o mũndũrũme o mũndũrũme. Tamba twerethere what is ego. Ego nĩ wĩigui ũrĩa ũtũmaga mũndũrũme kũigua tarĩ mũndũrũme, nĩ ga sense of pride karĩa gatũmaga mũndũ eigue mũndũ, no mũno mũno nĩ koneka harĩ arũme, getagwo man's ego, tondũ kahutio harĩ mũndũrũme nĩ aiguaga ruo mũno gũkĩra ona mũtumia. Alright, rĩu ũngĩenda kũmenya a good example, ta rĩu ũngĩthiĩ ũthomere mũndũ ta mũthuriguo ona kana your son mbere ya andũ, nĩ aiguaga ahaimbika mũno gũkĩra rĩngĩ mũirĩtu ũngĩmũthomera the same way, na nginya no arege gũgathiĩ nawe rĩngĩ tondũ nĩ aiguaga wahutia kaigo kau gake. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ ho wokaga mwena-inĩ wa narcissist rĩ, ego o mũndũrũme o mũndũrũme nĩ akoragwo nayo, na nĩ njega to a certain level, no he rĩu ĩno ya mũndũ ũyũ tũreta narcissist yũkaga ĩgakĩrĩrĩria, ĩgakorwo nĩ nyingĩ kiasi, rĩu nĩ ta mwĩtĩo rĩu. Okay, mũndũ ũyũ rĩu ona maũndũ marĩa ma kawaida aratua no ego yake, nowe no kũhĩtĩrio ahĩtagĩrio o kaũndũ kanini gekĩka rũga na igũrũ. Na nĩ he kĩndũ twĩtaga narcissistic range, ũgakora mũndũ ũrakaraga nĩ ũndũ ta rĩu no njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, tũtigĩthiĩ out ũmũthĩ kana tũthiĩ ngũtware handũ, ũnjĩre ĩhĩ ũmũthĩ ndikũhota ĩ, hena handũ ngwendaga gũthiĩ, rĩu ngarakara ngauga ĩhĩ we ona ũhana atĩa ũhana atĩa wĩkaga ũũ. Rĩu ũkona this is now not normal, tondũ mũndũ wa kawaida nĩ wangĩkwĩra nĩ sawa tũtigĩbange mũthenya ũngĩ, kana akwĩre nĩ ngwetereire mũno ũmũthĩ, no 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 hatirĩ ũho. Ũkona rĩu ũyũ nginya nĩ aikia indo twĩtaga tantrums, nginya thaa ingĩ ĩgatũma rĩu ũtige ũrĩa ũgwĩkaga, ũhoe mũhera na wĩtĩkĩre gũthiĩ nake. So rĩu nĩwona ĩno rĩu nĩ too much, ĩgatuĩka exaggerated. So wega nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndĩ nake ĩ, ego ĩrĩa nayo nĩ ĩrĩa ya kawaida, o ta ũrĩa we ũngĩhĩtĩrio ũngĩigua ruo, nĩwanyita. No wona rĩu nĩ ĩrakĩra kiasi rĩ, ũmenye rĩu ũyũ rĩ, you are dealing with a narcissist. Yes, ĩyo nĩyo tofauti ĩrĩa nene. Na ingĩenda kuongerera hau, ona ego rĩ, nĩ that sense of self awareness ĩrĩa we ũrĩa ĩreka, na ũguo Mũngai auga nĩ irehaga kinya tension okorwo nĩ yacogothwo. Koguo nĩ no ĩhote kũ balance, no ĩhote kũheana direction kana njĩra na guidance. No rĩu angĩigua rĩu mũndũ wĩna problem ĩyo rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkĩrĩte, ĩgakĩra ũrĩa ĩbataire kũ balance maũndũ macio mothe. Koguo hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩna mental condition, na rĩu nĩ agũbatara ũteithio. Hihi ta rĩngĩ mũtumia ego yake ĩkoragwo ĩhana atĩa, na ta rĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩagĩrwo gĩtĩo ha, kana aiguaga thĩ rĩ hĩndĩ ya ego yake yanyũrũrio? Ndikwendaga kwarĩrĩria hau ha atumia marĩ atumia marĩ ho ĩ. No kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ nĩ atĩrĩrĩ, o mũtumia nĩ arĩ sense of pride, nĩwona o mũtumia wake na nĩ arĩ gĩtĩo kĩrĩa abataire. Okay, no rĩu atumia kĩrĩa mekĩte rĩ, nĩ ũndũ wa nature ya ũrĩa mombĩtwo rĩ, atumia naturally nĩ marĩ submission. So thaa ingĩ no ũmũ correct angĩkorwo wĩ mũndũ mwega na ndarĩ ona wĩ na nia njũru nake, no etĩkĩre. Ona sometime in a environment ũrona maybe ndũkwagĩrĩire kũmwĩra, no etĩkĩre, nĩwona. No rĩu woka harĩ athuri, rĩu hau ũgakora rĩngĩ mũtingĩiguanĩra. So sense ya pride ĩrĩa ĩkoragwo na mũtumia rĩ, nĩ mũno mũno atumia marĩ thoni ya gũtuĩka exposed, matiendaga kĩndũ kĩngĩmahe thoni, ũhumbe njaga yake ĩrokorwo nĩ ya ũrĩa ĩkĩrĩte, ũrĩa aria kana kĩndũ ta kĩu, ũhumbe njaga ĩyo, wanyita, to nginya njaga ya mwĩrĩ, so long as nĩ ũramũ preserve in that way, then atumia matikoragwo na thĩna mũno. No rĩu gaka ka mũndũrũme, uniqueness yako ĩkoragwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ahutio hau, aingĩ magĩtaga kwĩhitha handũ ha kwarĩrĩria. Ta rĩu ũngĩhĩtĩria mũtumia, nĩ egũka akwĩre atĩrĩrĩ, ciugo icio ugire thaa fulani rĩ, nĩ cindurire, nĩwona. Rĩu mũtumia nĩ ekwarĩrĩria. Rĩu mũndũrũme nake wamwĩra ciugo icio rĩ, ndakaria nawe rĩngĩ, kana agagĩtaga kwĩhitha rĩrĩa harĩa wamũbataire gũthiĩ nake rĩ, akarega gũthiĩ. Rĩu we ndũkamenya nĩkĩ wekire, kumbe no ego yake wahutirie. Yeah, so that is the main difference, but o mũndũ o mũndũ nĩ abataire gũtĩo. Kaũndũ kau ga gũtĩĩa andũ nĩko gatũmaga maigue marĩ andũ na maigue metĩkĩrĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũhĩtĩria ona akorwo nĩ mwana, you are doing wrong. Yes. Hihi mũno mũno makĩria na athuri rĩngĩ matendaga ona kũrutwo mahĩtia ta rĩngĩ mbere ya mũndũ ũngĩ. Hihi nĩ ũkuona the same ĩkoragwo ĩkĩhanĩka kũrĩ mũtumia? Atumia mũno mũno makĩria mendaga nginya kũrio nĩ ũkinyire wĩra, nĩ ũrĩire. Macio mangĩaga kũhanĩka nĩ ũkuona ta mũtumia onaga ta taraga gũkorwo agĩtambũrwo. Agĩtĩo na gũtambũrwo. O ũguo Mũngai auga, gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa relationship. Relationship ciothe nĩ mabataire kũmenya mũtĩanĩte atĩa. Mũtumia nĩ endaga kuonio nĩ aratĩo na nĩ aranyitwo guoko, ti atĩ tondũ ndangĩhota, nĩ tondũ wa headship. Headship nĩ kuga mũthuri nĩwe ũrĩ mbere, tiguo? Ngai mũthuri nake, tiguo? Koguo hingo ĩrĩa araga direction ĩyo kuma mũthuri wake rĩ, nĩ rĩu hau nĩho ũroria ũhoro wa ego, tondũ ego is one. Onake yake nĩu nĩ kwanjia kuoneka, nĩ kwanjia kwambũrũka uge na nĩ rĩu rĩ nĩ ngwenda gwetha njĩra. Koguo na atumia rĩ, o ũguo tu Mũngai auga, atumia matiendaga gwĩkwo atĩa mbere ya andũ, nĩ wamanegenera. Na rĩngĩ reke njuge nĩ tondũ wa o mũndũ arĩ na personality yake. Koguo personality ĩrĩa we wĩ nayo rĩ, na ũrĩa mũthuri waku angĩkorwo nayo rĩ, no ĩkorwo itihanaine. Na mũngĩkorwo nĩ mũramenywo na ũrĩa mũhana rĩ, nĩ mũkũhota gũtĩana. Nĩ kũrĩ andũ makiraga matakwaria mbere ya andũ, na mathiĩ nyũmba nĩ noise makers. Nĩ kũrĩ andũ maragia mũno mũno nja, na maingĩra nyũmba nĩ makira. Koguo rĩu mũngĩhota kũmenya na ũguo rĩ, nĩ mũkũhota gũtĩana wega. Na nĩ wega nĩ njugaga Mũngai ndiũ kana we nĩ ũrĩ weka personality yaku, ũkamenya yaku ĩhana atĩa, ũkamenya warakara ũthiaga atĩa. Koguo nĩ harĩ bata mũno andũ othe me thĩinĩ wa relationship gũkorwo na understanding ĩyo ya personality yakwa nĩ kĩ. Ndĩ extrovert, ndĩ introvert, hana atĩa, niĩ ndĩ dreamer, nĩrĩo building castles, yeah, ndũrĩ ũrona reality yet. Mũngĩhota kũmenya na ũguo rĩ, nĩ mũkũhota ĩyo ego nĩ kũhota gũ stabilize for each one of you. Thank you mũno mũno makĩria, ngwĩhoka mwĩroreri na arathiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo mũno ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ. Hihi mũndũ angĩkũrana mwendwa wake ahana ũguo, ekwoya ikinya rĩrĩkũ? Nĩ kĩndũ kĩega mũno kwanza kwamba gũkũrana, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa kĩmakwamĩtie nĩ kũremwo nĩ gũkũrana nĩ thĩna ũrĩkũ mũkoragwo kuo. Tondũ tũraugire mũndũ wĩna narcissist disorder rĩ, no oke akũ accused, for example akũigĩrĩre kĩgenyo ũtararĩ nakĩo. Rĩu thaa ingĩ akũigĩrĩra kĩgenyo kĩu na we nĩ ũramenya ndũrekire, no aka insist mũno atĩ nĩ ũrekire. Rĩu wĩkoraga ũkanjia kwĩmena, nĩwanyita? Rĩngĩ agoka akagarũrania maũndũ, nĩ ũraugire ũũ, nake agoka akauga ũũ nĩguo ũraugire. Rĩu ũgakora thaa ingĩ andũ nĩ manjagia kwĩmena kana makeyona arĩ o thĩna. Rĩu rĩ, bata ũrĩa mũnene biũ ũkoragwo ho rĩ, nĩ kwamba kũmenya kĩ atĩ ũyũ nĩ thĩna, nĩ thĩna na ti niĩ ndĩnaguo. Wambe ũrute kũrĩ ũrĩa ũrakũigĩrĩra thĩna ũcio, ũmenye ũrĩa nĩwe mũrwaru, no niĩ nĩ niĩ ndĩrathĩnĩka. That is the first most important thing, tondũ ona ũngĩthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ ndakuoyaga akũthecete cindano, ambaga kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ na wanjĩrĩirie rĩ na ũkinyĩte ha. Tondũ ũtangĩmenya mũrimũ ndũkahota kũũthondeka. So the first and the most important thing nĩ kwamba gũtaũkwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩnake nĩ ũyũ Mũngai aratarĩria ũmũthĩ, etagwo narcissist. Okay? Na rĩu matukũ mau mothe arakuonagia we nĩ wohĩtagia rĩ, ũmenye we tiwe wĩna thĩna. We nĩwe wĩna thĩna, na thĩna ũrĩa naguo nĩ atĩ nĩ kũgarũra maũndũ. O maũndũ mathiĩ wamagarũraga akamatua we nĩwe we nĩwe thĩna. So first thing nĩ kũmenya. Ona niĩ kũringana na my experience yakwa ya ũtarani, rĩrĩa ndanoka ngatarĩria mũndũ ngamwĩra actually thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wĩna mũndũ wa mũthemba ũyũ, andũ aingĩ maiguaga mũrigo nuthu ta weherio. Kũmenya tu akauga ha Kumbe ndĩratũrĩte thĩnĩte nĩ ũndũ niĩ ndĩreciragia nĩ niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩna thĩna, ngeciragia nĩ andũ aitũ me thĩna, kana nĩ mũndũ ũyũ ũtanyendete, kana nĩkĩ. Kumbe nĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũrwaru. So first thing, ũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio wĩna thĩna ũcio. The second thing rĩu nĩ wambe wĩthomithie. Nĩ njĩraga andũ mũno, before wanjie haro, amba ũthome kũrũa haro, amba wĩbundithie kũrũa haro. Na gwĩbundithia kũrũa haro ĩno nĩ gĩka atĩa? Be informed. Etha mabuku, etha mũtarani, etha kĩrĩa program ta ĩno harĩa maũndũ mau maratarĩrio. Wambe ũthome, ũmenye mũtugo wa mũndũ ũrĩkũ, ũmũmenye wega, nĩgetha rĩu rĩrĩa aroka gwĩka kaũndũ rĩ, ũkahota gũtofautisha mũndũ ũcio na mũtugo wake. Ũkahota kũmenya ũyũ nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa enaguo nĩkĩo areka ũguo, no ũyũ tiguo agĩrĩirwo nĩ gwĩ ũũ tiguo maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ, nĩgetha rĩrĩa aroka hwainĩ agakwĩra maũndũ kana akarakara rĩmwe agekania drama rĩ, ũkamenyaga rĩu ũyũ nĩ thĩna fulani ndĩradiru naguo. Wanyita? So the second thing nĩ wambe wĩthomithie, either wethe mabuku, ũcerere mũtarani, find ways cia kũmenya narcissist no ekaga atĩa, aikaragwo nake atĩa, maũndũ ta mau. Okay, the third thing ĩrĩa njĩraga mũndũ nĩ wega, most of the times ũngĩkarona wĩna mũndũ wa mũthemba ũcio, ikara ũkĩrekondaga maũndũ marĩa mwaiguanĩra na maũndũ marĩa areka, tondũ nĩ marĩ mũtugo wa gũ cause drama na kũrũga. Na kũrũga. So ta rĩu kana gũkana. Ĩĩ, ta rĩu tũraiguanire tũke haha 1:00, agoka akwĩra niĩ tũtakiugire ũguo, twaugire tũke 3:00. Kamwĩra aca we, akwĩra ĩhĩ twaugire tũke 3:00, nginya ũkanjia kwĩyũria kaĩ niĩ ndaugire ũndũ ũcio nĩ hakiri yakwa njũru. So nĩ wega twauga tugire tũke 3:00, ũkarecord, ona ũkamũtũmĩra nginya message, ũgetha ũkamwĩraga atĩrĩrĩ, ririkana waugire 3:00, na nginya ngĩgũtũmĩra message, nĩgetha ũkamũ accountable, akamenya nĩ ũramenya mĩtugo yake. Nĩwona? Tondũ kaingĩ waga kũrecord, arĩũkaga gũhiũrania ũguo, akakũhiũrania ũguo, ũkahana tarĩ wĩ mũndũ mũgũrũku. Ĩĩ, ũgatuĩka victim hĩndĩ ciothe. Then nĩ wega pia kũroraga angĩkorwo nĩ mũndũ wĩ dramas, tondũ he andũ mokaga akakoraga thani, thaburia, kĩ, akarakara, akaruma andũ, ageka atĩa. Nĩ wega ũkarecord, tondũ angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ cause any form of harm, nĩ wega some of that information ĩgakoragwo ĩrĩ available, nĩgetha ona ũngĩtwo ta mũciĩ rĩrĩa athiĩte agũthũkĩria ta rĩtwa, akera macĩ ĩhĩ ũyũ akoragwo ahana ũũ, ũkamarutĩra mbica, ũkamonia ona tondũ mũndũ ũcio aramwĩra ũguo, rorai, nĩgetha ũkahota gũkorwo na position yaku ya gwĩtetera, tondũ thaa ingĩ nĩ makũhiũkanagia ũguo mũno, magakũhĩngĩca mũno. So I always tell people nĩ wega ũ keep records, maũndũ marĩa arauga na thaa ingĩ maũndũ marĩa areka, nĩgetha if need be no ũhote kũmaruta, kũmaruta hĩndĩ ciothe. Then one of the last points ingĩenda gũshare before macio kerĩ nĩ atĩ these people rĩ, nĩ marĩ mũtugo wa gũtinda agĩkũhĩngĩca mũno. So thaa ingĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ waragia nake. Find a friend kana wethe counselor, mũndũ ũngĩhota kwaria nake closely, ũkamũheaga track of things ya ũrĩa maũndũ marathiĩ, tondũ thaa ingĩ mũndũ ũyũ ũkagarũranie maũndũ ũrĩa marabangĩtwo mweri ũcio ũngĩ wothe magarũrũke rĩ, nĩgetha at least ũgakorwo na mũndũ ũra understand harĩa ũrĩ, na nĩgetha ona maũndũ makĩgarũrũka rĩ, no hote kũhũrĩra Wanjirũ ndĩmwĩre, "Wanjirũ, na ithe ndirakwĩrĩte maũndũ tũrabangĩte ũũ, rĩu mũndũ ũyũ augire ũũ no ũũ no ũũ, at least we nĩ ũkũnielewa na no hote kũruta ona stress ĩrĩa ndĩ nayo, na ũnjĩre nĩ sawa, kĩmenye ũrĩa ũgũikara na mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ta ũcio." Nĩ ngaba mũno makĩria. Gĩcoka hau hoka nĩguo cia ningĩ ndekĩrwo ningĩ nĩ aruta maũndũ make nja. Mũndũ nĩ aroraga he kĩndũ twĩtaga safe groups kana safe people. Ta rĩu ũngĩthiĩ kwa Macĩrĩ, nĩ mũtarani. Nĩma. Ndarĩ kwanza nĩ acainĩte othe, ndangĩruta ndeto ciaku nja. Ũngĩũka gwakwa, nĩwona rĩu kĩrĩa mũndũ ethaga rĩ, nĩwe ũgetha safe spaces, okay, andũ a mũthemba ũcio. Then kũrĩ andũ akũrakũrũ, Nĩma. andũ mamenyete dynamics cia kĩhiko, matarĩ na wana ũcio wa gũthiĩ magĩtangathaga. It is always good gũkorwo na mũndũ mũkũrũ hanini, mũndũ ũngĩhota kwerewa kĩrĩa ũrauga. ahote gũgĩkĩra hakiri-inĩ yake tondũ andũ aingĩ maybe andũ me in the same level nawe rĩ no maremwo nĩ kũnyita kĩrĩa ũrauga nĩ ũndũ wa either wa understanding kana maybe nĩ ũndũ wa gũkorwo onao marĩ in the same situation. So ndũngĩaga mũndũ ũmwe erĩ kana atatũ ũngĩhoka na wakĩaga biũ thiĩ for a profession. He bata mũno o mũndũ gũkorwo na mĩhaka. Mĩhaka rĩ nĩ ĩteithagia ũrĩa ũgũikara na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ĩgũteithagia we na ĩkamũteithia we. Nĩ ta rĩrĩ ũrĩa ũngĩaka nyũmba handũ arabu ũkorwo ndũrĩ na mũhaka, ndũrĩ na rũthingo kana fence ya mũthemba wothe, ngui ya jirani ũka kũmĩa gwaku, ngũkũ yaku ĩgathiĩ gwake. Rĩu ũngĩenda kweheria maũndũ mau rĩ, mũndũ agĩtaga kũiriga gwake, ũkamaka gwaku gũkinyĩte ha nĩgetha ũikare wega nake, nake mũikare mwega, wanyita. So ĩyo nĩcio nĩguo bata wa mĩhaka. Rĩu mĩhaka yũkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ niĩ ndingĩcererwo for example, so nawe ndireterera wĩke atĩa, ũcererwo. Okay, rĩrĩa ndakwĩra aca rĩ, ũndũ ũcio ndakwĩra aca rĩ, ndamaanisha aca. So ndũkagerie gũthiĩ na mbere kwĩka atĩa, kũwĩka. Ũcio ndauga nĩ ndarega, nĩ ndare, na ndauga ĩĩ nĩ ndetĩkĩ. Twabanga ũndũ nĩ twabanga, niĩ ndikweherera ũndũ ũcio tũrabangire, no nawe ndũgeke atĩa, ndũkeherere. Icio nĩo twĩtaga kũiga mĩhaka ĩrĩa ĩragũteithia we nake gũkorwo mũgĩikarania wega. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kuongerera nĩgetha ũrĩa ũngĩikara na andũ aya rĩ, nĩ tondũ nĩ makenaga mũno rĩrĩa mũra confrontation, rĩrĩa mũraikanĩria ciugo mũgacokanĩria rĩ, nĩ wega mũno ũgerie biũ ndũkanacokanĩrie nake. Angĩgoka akũigĩre kĩgenyo akwĩre hĩ Wanjirũ nĩ wĩkire ndũneka, mwĩre nĩ sawa, tigana na ndeto ĩyo, tondũ rĩrĩa ũrageria gũcokanĩria nake we nĩguo hinyĩrĩrĩkaga, nĩguo acenjagia story mũno. So nĩ wega mũno wĩyeheranie biũ na gwĩka atĩ na gũcokanĩria nao. Arabu kĩndũ kĩngĩ mekaga rĩ, nĩ mendete kũrehe drama, drama, icanjama. Ũkona nĩ aikania metha, nĩ eka atĩa. Ũngĩkanona anjia ũndũ ta ũcio ndũkahucike, mweherere. Wona nĩ anjia kũraga ikombe uma nyũmba, reke orage ciothe anina rĩ, aikara thĩ nĩ ũgũka. Ndũkende ona hĩndĩ ona ĩrĩkũ kwĩ engage na mũndũ wa mũthemba ũcio rĩrĩa anjia macarakasi mau. We wona nĩ anjia, mweherere. Okorwo ume table room, thiĩ bedroom. Okorwo bedroom, mweherere, thiĩ ũikare table room, nĩgetha ndũkamũhe nafasi ya gũkorwo agĩkũhĩtĩria kana agĩkũhinyĩrĩria, na no ũhote kweherera. Tũgĩthiĩ na mbere Mercy nĩ uma na ũndũ kuga. O hau nĩ thengiũ mũno Mũngai, nĩwongerera hau ũhoro wa boundaries cikorwo tu ci clear, ndũga compromise nacio. Ũguo ĩ yaku nĩ ĩ, aca nĩ aca, ndũgacenjie, na ũkorwo ũrĩ very calm, very calm. Rĩraga andũ na Mũngai onake nĩraga andũ do breathing exercises, kũrĩa ũrona kwĩna maũgwati, kũhiũhire mũno, anjia kũnegenania, nĩ anjia gwĩka vituko, breathing, no uma tondũ ndũngĩenda ningĩ gũkorwo wĩ ũgwati-inĩ, ningĩ agũtigie kana wĩke kĩũndũ kĩũru na nĩ ũngĩhotire gwĩthara. Na noguo ona kugaga ũhoro wa kwaranĩria na mũtarani nĩ wega mũno, nĩ kaba gũkorwo na mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko na mũndũ ũragũteithĩrĩria kũmenya what is the next step to do. Na rĩrĩa hingo ĩrĩa wahota rĩu kwĩmenya, ũkamenya mũndũ waku ũyũ nĩguo ahana rĩ, onawe nĩ ũkũhota gũkorwo na ĩyo self awareness, ndũkwenda kũrwara, tondũ rĩu andũ atumia aingĩ nĩ makoragwo na depression na makanja rĩu gũkorwo nginya behavior yao ĩkanjia gũcenjia. Nĩ ũkuona amwe kinya nĩ manjirie kũnyua njohi, nĩ manjirie kinya kũbuta kĩrĩa bangi, nĩ tondũ nĩ aretha handũ harĩa araigua nĩ etĩkĩrĩte. Na angĩ nĩ kũrĩa, nĩyo twĩtagwo anorexia, kũrĩa akoragwo rĩu na ĩyo disorder, no kũrĩa araria, no kũrĩa araria, tondũ irio itiramũnegenia. Koguo hau nĩho araigua peace yake. Koguo waigua wakorwo nĩ ũramenya mũndũ waku ũguo nĩguo akoragwo rĩ, aria na mũndũ, aria na ithuĩ, aria na atarani aingĩ, na nĩ makũhota gũgũteithĩrĩria. Hihi ta rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ mũndũ acokaga akoragwo akĩgerera gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 19 before I realize na amue aume? Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo kĩhiko-inĩ ta kĩu? Reke nyanjie. Kũrĩ Kũrĩ mathĩna maingĩ, o mathĩna mau mothe tũraugĩrĩire rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũkĩanjia relationship na mũndũ wĩtagwo narcissist, twaugire nĩ arĩ mũtugo wĩtagwo love bombing, akuonia kĩwendo kĩingĩ ona ũtangĩhota gũtarĩria na mũthenya ũmwe kana mĩthenya too soon, too much too soon. Arabu rĩ, rĩrĩa warĩkia kũmũmenya rĩ, uge ta rĩu nĩ ũgũthiĩ rĩ, nĩ marĩ mũtugo ũngĩ twĩtaga hovering. Aganjia rĩu kwagĩra o rĩmwe rĩmwe, akagĩra, akwĩra, "Ĩ nyina wa ciana, ndũgathiĩ," agaturia maru, akarĩra, akwĩra, "Rĩu ona nĩndacenjia, kuma ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ wathira." Rĩu nona maraikarĩte mĩaka 2, mũtumia rĩngĩ arendaga gũthiĩ, ageka atĩa? Agacoka. Akahenereria agĩcoka. Agacoka. So maikaraga marĩ marĩ hot and cold, nĩ ahiũ mũthĩ, nĩ ahehu rũciũ. Rĩu ũkoraga mũndũ ũcio atũraga ũũ, stress ndarĩ, stress, stress ndarĩ, stress, stress ndarĩ, ndakomaga wega, ndarĩaga wega, nĩ ahinyarire, akanora. Yani ũkoraga mũndũ ũcio nĩ agiĩkĩte mũno. Wathiĩ kwĩyaria, akahũthĩra andũ arĩa ũrarĩria against you. Ũgakora nginya rĩngĩ ndarĩ na arata, nĩ arata othe nĩ mathirire, nĩ akũhũrithanirie na andũ anyu, andũ anyu othe matigwĩtĩkagia. Okorwo nĩ wĩra wandĩkĩtwo handũ, nginya narcissist no oke agũbutithie wĩra o rĩu nĩgetha ũikarage nyũmba. Okorwo nĩ biacara, no akũhingithie. So ũngĩona mũndũ aikarĩte mĩaka ta ĩyo, nĩ akoragwo ageretie biũ biũ gũikara, akageria kũgeria gũikarania na mũndũ, no ũkona rĩngĩ nĩ aremirwo biũ. Na rĩu rĩrĩa kanya karonekire, ũkona nĩ athiĩ. Some of them, ona mũndũ akoragwo aikarĩte na akamua gũikara, no mũndũ ũrĩa agacoka rĩu agatuĩka violent, rĩu rĩngĩ akanji gũkũhũra, ũkona nginya rĩu nĩ aroya kahiũ warora, rĩu ũkona hatirĩ bata wa gũikara rĩngĩ. So it is good to understand them, acio marauma kana rĩngĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. Nĩ wega ũngĩkĩona nĩ ũkinyire handũ rĩu situation nĩ gũkũnina rĩ, nĩ wega kuma. No twaugire last time, ũtanamba kuma, ũkahũrĩra mũtarani agũteithia njĩra ĩrĩa njega ya kuma, kana ũkamba ũka-inform kĩndũ ta thigari, authorities, nĩgetha ũteithio the right way ya kuma. Ndũkae kuma, tondũ ndanona andũ, mũndũ akauma from a narcissistic home, agathiĩ kwao, takorwo nĩ mũtumia, aciari makamwĩra, "Coka kwa mũthuri guo kĩ, ona nĩ ũrarĩ na mahĩtia." Mũthenya ũcio acoka, ũkaigua nĩguo aroragirwo. So it is good ũkorwo na andũ maragũteithia to take the process. Ona mangĩona mũndũ ũcio nĩ mũru kiasi fulani, no wambe ũhithwo kũndũ nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Gũteithĩka. But all is not also lost, eh? Because the Bible tells us that prayer answers everything. Na no ũhoere mũndũ, na onawe no ũhoerwo, no na ũhote kũheal na thĩna ũcio kwehere, na maica maku mathiĩ na mbere marĩ mega. So nĩ wega pia gũconsider kũhoya na kũhoyanĩra. Ona mũrata waku agĩkwĩre na such a situation, ndũkage kũmũhoera, nĩ egũteithĩka. Wow. Harĩ ũngĩ wandĩkĩte, "I lived with my late hubby, who I'm learning now through books and talks that he was narcissist. He really destroyed my ego and self-esteem. To be community and relatives, we were the best couple and role model. Nobody knew what I was going through. I'm yet to heal and accept myself." Ngwĩciria hau nĩ harĩa macio augaga atĩ andũ acio nĩo makoragwo marĩ ega mũno makĩria makĩoneka. Ĩĩ, tũ mũhana mahũa. Ĩĩ, andũ othe maramwĩrirĩria, na nĩ tondũ ona maũndũ manyu mũtiendaga kũmaria, tondũ rĩu mũkwanjĩrĩria kwaria kũ ũnũ gũgwĩtĩkia ũrĩa ũrauga. Koguo rĩ, ngwĩciria nĩ kĩeha mũno ũgĩkorwo nĩ mũratigana na mũthuri waku kana mũtumia waku, mĩaka ĩyo mũikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko rĩ. 50, Ĩĩ, 40. Ona uga nĩ 20, ona nĩ 10, kana nĩ 5, whichever years, ũmenye hau nĩ ũcommitĩte your time, your money, your energy, everything. Na nĩ atumia marĩ kwenda nĩ menda. Na ngwĩciria ũndũ ũmwe wa atumia kũ hold on mũno rĩ, nĩ njũĩ aingĩ nĩ maugaga nĩ tondũ wa ciana, na nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ twaugire, codependency. Da, gũtirĩ ũndũ arona angĩhota kwĩrutĩra, tondũ ona token rĩ, ona ndoĩ cigũragwo kũ. Ĩ? Ona gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, tondũ maũndũ mothe nĩ gwĩkĩrwo ĩkagĩrwo. Nderaragia na mũirĩtu ũmwe tene tene, na njĩraga mũthuri wake gũtirĩ kĩndũ etekaga nyũmba ĩyo, ĩ weikare nyũmba. na arere ciana na akũrehe ona cumbĩ onake ona kĩbiriti. Koguo ũguo nĩ ũcio nĩ mũndũ ũtoĩ kwĩĩkĩra maũndũ. Na rĩu mũndũ ta ũcio angĩkorwo nĩ akuma hingo ya kĩhiko-inĩ kĩu no arigwo kwambĩrĩria kũ. Na nĩkĩo kinya ũrona andũ aingĩ nĩ maraikara ona mĩaka ĩyo mĩingĩ, na amwe nĩ makoretwo ta rĩu atumia ũguo ndauga mendaga na ngoro yothe. Rĩngĩ nĩ endete mũndũ ũyũ biũ na nĩ ena mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ agwĩka atĩa, nĩ agũcenjia. No hingo ĩrĩa tũrona ona woka counseling tũgakwĩra if there is danger you need to alarm, you need to seek help. Tondũ rĩu ndũngĩikara hau o ũguo Mũngai akugaga mũndũ nĩ aumaga ũgacoka ũkaigua haiya nĩ arakuire kana nĩ aroragirwo. Ũkĩu ti gĩkeno gitũ, gĩkeno nĩ gitũ nĩ kuona ũkĩenda gũteithĩka. Na kĩũria kĩu woria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. O ũguo tũkuga depression rĩu nĩyo yũkaga thĩinĩ wa rĩngĩ tuge mũtumia ũcio, na nĩ anjia rĩu kũgĩa na kinya mĩtugo ĩngĩ ona atara imaginaga no akorwo nayo. Nĩ anjia kũgĩa kinya na problem, health problems, nĩ anjia kũgĩa na diabetes na high blood pressure na maũndũ maingĩ marĩa marehagwo nĩ pressure nyingĩ cia maũndũ marĩa atarahota gũcũ ewe mwenyewe. Na nĩ ngũ eko o ũguo tu Mũngai auga thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ ũteithio. Hingo ĩrĩa wemenya no amenya mũndũ waku ũguo nĩguo ahana rĩ, rĩrĩra Ngai. Ngai nĩ ateithagia andũ. Ngai nĩ okaga hingo ĩrĩa twahinyĩrĩrĩka mũno na nĩ agũkũhe direction. Na ũrĩa ũngĩ ona nĩ gũkorwo na speed dial, mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwaranĩria nake hakuhĩ ona no ũmwĩte. Ndũgaikare wĩ wiki na ndũgaikare ũkĩonaga ũrĩ wiki. You are not alone. Koguo kĩhiko na thutha wa kũ-invest rĩngĩ na thutha wa mĩaka 10, you should not fear to lose it. Ni ũrĩa njugaga what you fear most to lose you will lose. What kĩrĩa wĩtigĩrĩte mũno no gĩkũre. So kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩ nĩ atĩ hatirĩ mũndũ ũhikaga kana ũhikanagia ena mũbango wa gũtigana. Hatirĩ, hatirĩ. No kĩgĩkinya handũ ũkore kĩhiko rĩu nĩ ũgũkuĩra thĩinĩ wakĩo rĩ, ona Jesu mũthenya ũmwe nĩ abundithirie akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ tiguo warĩ guo kuma gabere. Musa arehire divorce tondũ wa ũkũma kwa ngoro cia andũ. Ũgakora mũndũ ũmwe ena ngoro nyũmũ kiasi nĩ ekũnina ũrĩa ũngĩ kĩhiko-inĩ, na nĩkĩo Musa etĩkĩririe divorce. No ũguo ndwarĩ mũbango original wa Ngai. Neither is it the plan of God now. No atĩrĩrĩ, ĩgĩkinya handũ mũndũ ũmwe nĩ ekũragwo rĩ, kana mwana nĩ ekũragwo rĩ, kana situation nĩ ĩgĩtuĩkire mũndũ atũraga thibitarĩ depression kana cukari kana kĩrĩ, no akĩona nĩ hakĩrĩ na nabathi andũ maheane nabathi onokorwo nĩ nini, onokorwo no ikara distance, onokorwo gũtikĩrĩ na divorce, nĩ wega mũndũ athiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ mũtara amwethere njĩra ĩrĩa at least na arĩa angĩikara maica marĩa matarĩ na danger. Matarĩ na danger mũtũrĩre-inĩ wake, so that at least ũkore mũndũ ũcio nake no arathiĩ na mbere. Story ici nĩ nyingĩ, na ũrĩa ingiuga ũhoro wa ma nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ kũrĩa ũtakoretwo ũkĩarĩrĩrio. No ũngĩingĩranga kũrĩ andũ arĩa matiganĩte ona arĩa marĩ o hamwe, nĩ ũkwĩrwo ndeto ici ciĩkuo, na andũ aya a mũthemba ũyũ mekuo, na angĩ nĩ aciari aitũ, angĩ nĩ ciana citũ, angĩ nĩ brother, angĩ nĩ sister, na ona no ũigue mũndũ akwĩra brother yakwa akoragwo ahana ũguo. So nĩ wega tũtika-deny, na tũngĩona mũndũ wĩna gathĩna-inĩ ta kau tũtigakorwo twĩna ihenya mũno rĩa kũmwarĩrĩria kana kũmũruma kana kũmwĩra nĩ arateire gwake ũtambĩte kũmenya kĩrĩa kĩramũrutire kũu nĩ kĩĩ, na nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ arageragĩra. Tondũ thaa ingĩ nĩ tũhanyũkaga mũno kũjudge na kwaria mũno, but ndũngĩmenya irima rĩrĩa mũndũ ũcio araumire. That's the truth of the matter. Araumire gĩkuũ-inĩ, aroka ũtheri-inĩ. Aroka ũtheri-inĩ. Na hihi nĩ njũ ndũngĩamba ndũngĩongerera tũgĩte. Tũkĩanjĩrĩria ndereti ĩno rĩ, nĩ twarorire causes cia narcissistic disorder, ĩtagwo NPD, narcissistic personality disorder, na tũkĩona tũtiũĩ kana ndũĩkaine. Reke tuge researchers no mararutĩra wĩra gũcaria nĩkĩĩ kĩngĩkorwo na kĩrĩ beginning. Na tukiona atĩ ũreri wa ciana rĩ, no ũkorwo ũkĩona mwana waku ena traits icio kana ena behavior cia mũndũ kĩrĩa narcissistic, na Aya nĩ macenjagia tondũ matirĩ maragimara biũ, nĩ brain yao no ĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Koguo by the time marakũra rĩ, no ũhote kũmateithĩrĩria. Koguo ũngĩkorwo wĩna mwana wĩna mĩtugo ta ĩyo, wĩna behavior ũrona nĩ mwana ũrenda, nĩ twana tũrĩa twendete kũrũa cukuru, tũtiendaga kuona ciana iria ingĩ na kĩndũ, nĩ kũmatunya. Koguo nĩ kaũndũ ũngĩhota kuona na kwĩna therapy ya ciana. Twara mwana ũcio kũrĩ mũtarani wa ciana na nĩ akũhota gũteithĩrĩrio, na nĩ harĩ nĩ harĩ ĩngĩ twĩtaga family therapy, o ũrĩa mũgũthiĩ inyuothe ta family nĩkĩo mũhote gũteithĩrĩria mwana ũyũ kana adolescent ũyũ wĩna are behave ũguo ara behave thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, na nĩ mũkũhota kũmũteithĩrĩria nĩ tondũ ata researchers maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo hena ũngĩkorwo adolescent nĩ arakũra hana ũguo rĩ, nĩ harĩ na njĩra ndakũrĩkĩrĩria na disorder ĩno. Koguo that means no acenjie angĩhota gũteithĩrĩrio tene. Koguo nĩ ngũria aciari arĩa mena ciana ta icio kana adolescent arĩa mangĩkorwo marahĩtũkĩra ũndũ ta ũyũ, matwarei harĩ atarani, matwarei harĩ therapist, na nĩ makũhota gũteithĩrĩrio. Onawe ta mũciari rĩ, ũthiĩ nĩkĩo ũhote kinya kũheo ũtarani wa parenting, how to deal with this child. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ mũndũ ndakahũthĩrĩrie na mũndũ ndakone tũrarĩrĩria kĩndũ gĩtarĩ kuo, na mũndũ ndakarege gũthoma, tondũ ũmũthĩ no ũkorwo tiwe no rũciũ nĩ ũmũthĩ no ũkorwo rĩngĩ we wĩ handũ hega, relationship yaku nĩ njega, no rũciũ kũrĩa ũkandĩkwo wĩra ũgakora boss wa mũthemba ũcio, mũtumia waku kana mũthuri waku agakorwo ahana ũguo, kana rĩngĩ ona mwana waku. So tugaga na gĩthũngũ, to be informed is to be forewarned. So rĩu mũgĩ nĩ mũtarĩ, tondũ nĩ twakũhĩgia rĩ, wĩthikĩrĩrie.